Kaunti ya Kiambu nĩ namba 5 harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Njohi, bangi, kubel, mbaki na heroin igĩtuĩka nĩcio ihũthagĩrwo mũno nĩ andũ ethĩ. Ahũthĩri aingĩ macokaga kũremwo kwĩruta mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti Kiambu kũrĩ gĩikaro gĩa gũthara anake arĩa marigicĩtwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, arĩa marĩ na mũnyaka wa kũrigitwo makĩanjia na ihoya rĩao rĩa o mũthenya. To accept the things I cannot change, courage to change the things I can. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ wa Ahadi Treatment Center, Gregory Muchiri, aroria thirikari yanĩrĩre mbara ya ndawa cia kũrebia ta mbara ya kĩbũrũri. Hĩndĩ ĩyo akĩhoya thirikari ĩgũithie thogora wa ndawa cia kũrigita arĩa mohanĩtio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tokarwo nĩ matũhe support nginya gĩkoni funding ya kũgũra indo ta ndawa na kũnenehia facility ta ici citũ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthondeka andũ aingĩ mũno, tondũ kwĩna angĩ mendaga gũcenjia kana mendaga gũthiĩ rehabilitation center no matingĩona mbia iria cirĩhagwo thĩinĩ wa center. Na tondũ mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo, arĩa manahũthĩra ndawa ici nĩ matarĩte na kwarĩria runao na makahoya arĩa matarikĩte mũtondo-inĩ ũyũ metheme kũhũthĩra ndawa ici kaimana. Nĩ ndĩrerira nĩ ũndũ wa period ĩyo hũthĩrĩte bangi, na even in university nĩ njũĩ nĩ ingĩaperformire even much better korwo ndiahũthĩrĩte product ĩyo. Ũguo hena kwĩrira na nĩ njũĩ it was not a necessary part of my life. No rĩu tondũ ndĩkĩrĩ recovery na nĩ nyonete ũrĩa ingĩteithĩka rĩ, na nĩ nyonete kwĩna ũteithio rĩ, ona ingiuma haha nĩ ngũhũthĩka ndĩ ta example na nĩ ngũhota gũteithia andũ aingĩ. Tũraheo for free. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũhũthagĩra no fare gũthiĩ nginya Ngara na gũgĩcoka. Tũkĩambĩrĩria nĩguo arĩa nginya tũngĩathire tũkamacarie. No after gũthiĩ na makĩona twĩ out kũmateithia nĩ merehaga gũkũ, mũndũ akauga arenda gũtwarwo thĩ akambĩrĩria methadone. Makinya ma kũrigita arĩa manahũthĩra ndawa cia kũrebia mambagĩrĩria na mũndũ kwĩyendera na kwĩrutĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.